Nĩ gĩko gĩtigĩte aikari a itũra rĩa Wĩkanze mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu na kĩeha kĩnene thutha wao kũhithũkia mwĩrĩ wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 35 na mwendwa wake wa mĩaka 24 marĩ akuũ. Mũruti wa wĩra ũrathiĩte kũhũrĩra ndawa mũgũnda-inĩ wa Mũgũka nĩwe ũratũnganire na mĩrĩ ĩno wa mũndũrũme ũcunjurĩte na mũirĩtu akometio thĩ. Eric nĩ andũ maraima magegania, nĩ marendanĩte mũno, marekaranagia vamwe, ona maita mara mengi wana makithio wĩra wa mũkei marathiĩ cagari pamwe. Wana rĩrĩa Eric ena wĩra wĩingĩ kwĩ andũ mangĩgweta wĩra wake nĩ ũrendete mũno kũthiĩ na mwengia wake. Kũringana na aikari marekũwa mũndũrũme arambĩte kũraga mũirĩtu nake aracoka kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita. We nĩ ararĩ mũndũ wa kũrakara, no arakara nĩ tũrageria kũmũhoreria no kona nĩ igua na ageka atĩa na agatika marakara. Rĩu waĩ wĩira nĩ arokĩte na maria na cũcũ wake na maria we nĩ aronekaga cũcũ akiuga nĩ aronekaga na kaũndũ thĩinĩ atena bota kũmwĩra na mwĩra nĩ ekũmwĩra kaũndũ. Aikari maugĩte mũndũrũme ũyũ nĩ arahoete thimũ ya mũratawe kũrĩa areyoire video akiuga aciari ake matiranyita mbaru ndũgũ yake na mwendwa wake wa ihinda rĩrĩ na mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ. Eric nĩ ũrarutaga wĩra ũrĩa no nginya eite. Nĩ ũracucire mũndũ ũmwe thimũ nĩ kenda igua ĩtĩpe akiugaga no gwĩita no ndũ akũmenwo nĩ aciari make. Na temathe Eric ebarĩrwe mũkuũ. Ingĩarĩria tu aciari mũndũ angĩũka na mũirĩtu either umĩte kũ kana kũ tũkoragwo tũkĩamũkĩra to thĩna mũnene umĩte kwĩ mũciari wake tondũ nĩ ararejectaga mũirĩtu ũcio Eric akĩaria. Na Eric nĩ arendete mũirĩtu ũcio kuga atĩ ndangĩraikarire handũ atarĩ wĩra mararutaga hamwe na tũtironete mena thĩna, koguo no tugire gĩkuũ kĩu gĩakua wendo. Mĩrĩ yao nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Embu yetereire ũthuthuria wa postmortem rĩrĩ maabitha a borithi mambĩkĩte ũthuthuria. Kũregwo nĩ mũciari kana kũregwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ti kuo mũico wa gũtũra. Andũ nĩ maregagwo no mũgatũra nĩ tondũ mwendanĩte na gĩkuũ ti kĩo anja. Kaba ũngĩhoya advice kwĩ mũndũ ũngĩ kana open up kwĩ mũndũ ũrĩa ũĩ atĩ no agũteithie nĩ tondũ gũkua kana kũraga ũrĩa ũngĩ tiguo anja, nĩ tondũ ithuĩ atũtiga twĩna thĩna mũingĩ mũno na ciũria nyingĩ na ona mũciari ũcio mwene mũirĩtu ũcio nĩ tũrarigwo ndeto ĩno kũmĩkua atĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wambui wa Ndirango.